Kwenda wapi na sikataka hodi goko nani hodi goko kazeka na kuanga kama shemeji sasa anataka leo ule sijui niko hunga hodi karibu mukiriega riega mukiriega poa niĩ ndoka nĩ rĩ waĩ niĩ ndĩkũigua harũgama mũtoka harĩa ici ciumĩte thaa ici taingĩ mũndũ aretia na thimũ ĩgoka ĩgakua mũndũ ĩgeka atĩa ĩrarũgama harĩa rũgongo ĩracoka ĩrathiĩ ndĩrageria gũthikĩrĩria ĩ nĩkũ ndĩroka thutha ndĩroka ndĩretana haha hanyu ndĩretana no nĩ kũrainaga nyĩmbo tarĩ crusade rĩu niĩ ona iraira ikĩina ndĩrarigwo nĩkĩ motoka ũcio hiyo motoka ulisiona inaitwa Uber ni Uber hiyo ni Uber watu wana request. Sasa ni msichana wangu alikuwa amekuja jana na ndio maana kwani hiyo masikio yako tu inakaanga ikisikiliza watu wenye wanakuja na mũirĩtu waku kagĩire thimũ nawe kwani msichana wangu kwani unamuona hawezi pata simu walai kwani unabeba masikio niĩ ngari icio ndĩciũĩ atĩ wahinya thimũ nĩguo ciũkaga ĩgagũkua ĩni ciokaga wewe ũgacoka ũkarĩha na thimũ ĩrĩkũ ĩyo koguo ĩnayo na thimũ na nĩkĩo ngugaga atĩrĩrĩ na nyĩmbo icio irainaga gũkũ nĩ ciakĩ nyĩmbo kũraire gũkĩina nyĩmbo gũkũ ingĩ itaraiguĩka wega. Kwani kuna shida? Nyimbo hizo zilikuwa za kujibamba, si unajua ni Gen Z kwa hivyo lazima wajibambe mzae. Nĩoirwo jesi asa ni Gen Z aya maragia thirikari sio hao wenye wanasumbua serikali hawa ndio hawa na bado wananisumbua tu na nĩwamenya atĩrĩrĩ ũkai muone ĩno nĩ ndũ ĩno ti mbũri asa ĩno nĩ ngui arokire na ngui ira kuma Nairobi takwagĩire ngui kwĩna ngui niĩ ndĩrona ngona ĩmwe harĩa ĩmwe haha niona nguga nĩ mbũri handũ ha mũrĩithie ng'ombe rĩ nĩ ngui nora ngui ciria ate handũ ha mũrĩithie ng'ombe nĩ ngui kana tũbũri kabũri mũndũ angĩkĩendia hapana hizi umbwa ni za hawa watoto huyu si mimi hawezi lea mbuzi wanapendanga tuumbwa wakitembea kwa gari wakifanya nini hizi umbwa zinakaanga hata kwa nyumba hata ndio ninataka nizitengelezee kwa nyumba venye zitakuwa zikiishi na hizi nĩ cia biũ yani hizi ni ngui ĩno ĩhana nginya ta ĩrathekia na ta ĩrenda kũnjĩra ũndũ ĩno ĩkĩaragia ona thia akiona icio anga nĩ iria ciana gũkũ Mombatha asa ici nĩ ngui citagwo chihuahua naona nĩ chihuahua ici andũ matikwambia kũra gũkũ kahora na irĩaga we unajua mzee anadhania sisi ni wachawi na irĩaga ni devo au sikii maswali anakuuliza njoe ngui rĩ njoe ngui ĩgwĩka atĩ kuona mũndũ ĩtoĩ rĩ yũka ĩrũgĩrĩire no ĩno nĩ ta he mũbango ĩnaguo wakwa nyoka niĩ ndakĩriga ici ngacia biũ enda kwako hivi nakusumbua niĩ rĩ hizi ni umbo zinaitwa chihuahua na zinakuanga hata wazungu ndio wanakuanga nayo nĩngĩheo iria rĩrĩa arokire narĩo igagatu ndũkauge nĩ iria kũgũra na haha ndaramĩa asa ngoja ng'ombe siku yenye umbo zitakuwa tutakamua maziwa tukupe unaona ng'ombe ziko wapi alafu ndikonywa inyuĩ rĩ arokire na ngui anakuja na umbo peke yake sivyo ekũrara ũyũ ũhoro ũyũ kwĩna indo iroka itarĩ njega thĩinĩ wa itũra kwĩna mbĩthaiga tie nyaka mũthuri niĩ ndikwenda ũhoro wanyu nginya ĩno no yanyu nĩyehere gũkũ nĩyehere gũkũ sio chai uko kitaka ndikwenda okay nakuja kuchunguza kwangu nyuai na ngui aya